Hihi mwana waku riria arathoma ni atetaga muno akiuga ni araigua thiurura, guturwo ni kiongo kana kuga ena thina wa maitho na arorwo ni ndagitari wa maitho gukoneka ndari na thina? Kana hihi kwahoteka mwana uyu ari na thina wa dyslexia? Dyslexia ni thina wa mwana gukorwo na kahora ga kunyita maundu. Ni ugakora ati ndirahota gutaukwo ndemwa icio na ihenya, niguo ati mwana ona kiugo agithoma akahota gukitauka na ihenya na gagithoma. Kugo hena kahora ka hakiri kuhota gutaura kiugo kiu na kuhota gugithoma. Riu ugakora mwana ucio ni undu ongoro ena thina wa guthoma, ari ona thina wa gutaukirwo kindu twita comprehension. Kihumo gia thina wa gukorwo na kahora ga kunyita maundu narua wamenyekire ni ndagitari wa maitho mwaka wa 1881 bururi-ini wa Jeremani. Ndagitari Wanjiku wa Kahiu arauga uthuthuria mukinyaniru guku bururi-ini ndwikitwo wigie ciana iria iri na thina ucio. About 90% ndwikaine kuria umite. No nake mutaramu wa ciana iria ciehotoreirwo ni thina ucio Esther Wamae arauga uthuthuria uria wikitwo bururi-ini wa Amerika uronania ati gatagati ka andu 5 mundu umwe ena dyslexia. Andu 5 mundu umwe ena dyslexia. Uyo ni kuga ni ta gicunje kia 20 he 100. Imwe cia dalili cia thina ucio ni mutamukire wake wa ciugo, kwandika ndemwa mugaru, ona kana gwikira iratu ciegarie. Ona gutuika ni gukoragwo na moritu maingi maria macungagiriria aciari amwe kuhithirira ciana ciao kuri muingi. Riu kwina mwihoko tondu kuri na macukuru manini meyumiritie magutangikira ciana ici. Esther Wamae ni mutaramu na noe murugamiriri munene wa cukuru ta icio uria wekaine ta Kenya Community for Learning uria uri mwena wa Roysambu guku Nairobi. Twina mwana wi haha, mwana ni aroneka ni mutaukire ni maundu, no gwakinya ni guthoma na kuandika hena thina. Walimu wangu walikuwa nafikiria mimi ni mjinga cause most of the time I could not siwezi andika zile dictation vitu hizo cause I could not spell well. But kuna mwalimu mmoja alirealize mimi si mjinga cause alikuwa ameenda special school, so he knew how to treat me. Wamae arauga ati riria mwana akinyia miaka ya kuingira cukuru, hau niho murutani ahotaga gukũrana mwana wina thina uyu kana wathe wa guthoma. Mundu wina thina wa dyslexia, hakiri uria yumbitwo ikoragwo na miena yeri, mwena wa urio na mwena wa umotho. Mwena wa umotho niguo uhuthikaga kuhota guthoma. Ongoro ni ta kiugo, mwena ucio wa umotho ukahota kurora kiugo kiu, ukamenya kiugo kiu ri kina ndemwa ciganona, na ndemwa ici nicio ici, na ukahota kunyitithania ndemwa icio niguo hote guthoma. Hihi thina uyu umanaga na ki? Dyslexia imwe ni genetic, no iria nyingi ti genetic. Tiukaga ni undu hihi wa accident, kuthwo mutwe, kuhurwo. Hihi kuri undu ungigiririria mwana ona ari nda ya nyina ndakanyitwo ni thina uyu? Unfortunately, no. Tutigihota guthondeka murimu wa dyslexia. Ona kuri uguo, ciana ici itire no tiganu na ciana iria ingi na ni ikoragwo na taranda ngurani. Andu a mena dyslexia onongoro ena thina uria wa guthoma, ena iheo ingi cia mwanya muno. Ugakora mwana ucio kana mundu ucio ena kiheo ya gucora, ungi ni uini, ungi ni mathako, ungi ni maundu ma moko. I know how to cope with it. Nije gwikara na thina uyu na riria itakuhota kwandika ni mandeithagiriria. But it's not all the time. Riu arigitani ni maroria muciari o wothe ungikorwo na mwana wina thina uyu ndakamuhithirire na handu-ini hake amucaririe thukuru iria ingikorwo ikimutangikira na njira igwete. Ici no ta ciana iria ingi
na gũkũ nĩ makoretwo makĩrutwo maũndũ maingĩ megiĩ taranda ciao. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũciari na nĩ ũhithĩrĩire mwana waku ũrĩa ũngĩkorwo na thĩna ta ũyũ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũtwara thukuru nĩguo akorwo agĩkũria taranda yake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Paris Wang'ang'a.